nĩ ceceni ya Inooro TV. Good. Geithe kamuno muno ngeithi cia rucini mwiroreri haria hothe uri ugithie na mbere na kwirorera Inooro TV. Ni rucini rungi rwega twahayora uguo tuhwa tuhu ni Ngai na ni hakwa ndi mwega ngihoko na mwiroreri haria hothe uri wi mwega na wina thayo wa Ngai. Ni rucini rwa muthenya wa gatano mweri 18 mweri wa kanana mwaka wa 2023 tukiambĩrĩria tabarĩra ĩno ya Inooro rucini iria ikuharĩrĩria maũndũ maingĩ mũno na mega maria marakuhutia mũtũrĩre-inĩ ona tũgĩkũngũagĩra iheo amu tũgũkorwo ũmũthĩ na mũini ũgwĩtwo Peter Kĩgia wa Esther nĩ egũka tũmũkũngũĩre nĩ mũini wa hau kabere na kĩrĩ okuona inaga nĩ egũka ithainĩ rĩa mũthia rĩa tabarĩra ĩno ya Inooro rucini tũgĩkũngũĩra iheo na no tũrĩkĩigua nyĩmbo cigana na cia Peter Kĩgia wa Esther. No mbere ĩyo nĩ tũkũrora kĩgomano gĩkĩ kĩa Devolution kĩrathi na mbere kũrĩa Eldoret. Nĩ maũndũ marĩkũ kĩhotete gũkorwo gĩkĩarĩrĩria hihi nĩ marĩkũ Devolution ĩtũreheire mĩaka 10 mĩthiru na nĩ marĩkũ ĩtatũreheire. Nderetio tũkorwo nayo na mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Ithũmbĩ nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma wathani kuma kũrĩa Daragwa ithainĩ rĩa twarĩkia kũmũramũra magathĩti nĩguo tũrĩkorwo tũkĩrora ũhoro wa kĩgomano kĩa wathani wa matũra. Mwiroreri no ũkorwo na ũndũ ũngĩenda gũtwĩra namba itũ ya SMS nĩ 2248 na ũikie ngeithi ciaku hau no ũheane mawoni maku bũrũri ũyũ ũrĩ democracy na nĩ megũtũkinyĩra gũkũ studio ndĩ wika Njoroge wa Gĩthĩnjia rĩo rũtha rũrathira ũmũthĩ oke mũthenya wa Jumatatu na kĩatindĩke thikũ 10 na niĩ ngagĩikĩrie thutha ũcio tũgĩcoka ũrĩa tũkoragwo rucini Njoroge na Kamau. Nĩ kwenda kwambĩrĩria na mũhari wa ũmũthĩ na mũhari wa ũmũthĩ watũmwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Zack Maina arauga tũthome thimo 19 mũhari wa 3 thimo 19 mũhari wa 3 ũngĩmĩthoma ĩroiga atĩ mwana kĩrimũ arehagĩre ithe ũgwati no na mutumia munegeni no ta maĩ magĩtata ta Zack Maina Naivasha nĩguo aroiga ũngĩthoma thimo 19 mũhari wa 13 atĩ mwana kĩrimũ arehagĩra ithe ũgwati na mutumia munegeni no ta maĩ magĩtata ta Zack Maina Naivasha agĩtheka mũno na nĩ wega nĩ tondũ wa kamũhari kau ka ũmũthĩ thimo 19 mũhari wa 13 ngũhutĩria na njĩra nguhĩ marĩa mekĩrĩirwo ritũ nĩ ngathĩti cia ũmũthĩ, ngathĩti igĩrĩ, ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti wa The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra kĩmera gĩa kerĩ kĩa BBI atĩ maũndũ marĩa mararĩrĩrio nĩ Azimio na Kenya Kwanza ataramu wa maũndũ maringithania maũndũ macio marona nĩ ta kĩmera kĩngĩ kĩa BBI gĩacoka gĩkĩarĩ kĩmera gĩa kerĩ. BBI season 2 nĩ njoku. Tũtathuranĩte mwaka mũthiru nĩ kwarĩ na kampeni ya gũcenjia gatiba ĩrĩa yatindĩkagwo nĩ president hĩndĩ ĩyo Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, na kampeni ya gũcenjia gatiba ĩkĩreganwo nayo mũno nĩ deputy president hĩndĩ ĩyo William Ruto no ĩgĩcoka ĩkĩharaganio ĩgĩthira nĩ igoti itũgĩru. Rĩu tũrakĩrwo atĩ mĩahũ yerĩ mwahu wa president William Ruto na wa Raila Odinga nĩ mararia na mamwe ma maũndũ marĩa mararia marĩ thĩinĩ wa BBI nĩ marĩa maregirwo, nĩ marĩa maugĩirwo bu, nĩ marĩa moigĩrĩirio na nĩ mo maya mwĩroreri.
Uhoro wa guthondekwo gwa giturwa kia mutongoria wa mung'ethaniro wari kwa BBI uri kwa riu goko koretwo National Dialogue Committee no ritwa riracenjio. Wabici ya Prime Cabinet Secretary Minister munene yari kwa BBI ni yetagwo ya Prime Minister. Aya mekuo thaa ici ni marendekithia kugia na county ingi kenda, tuongerera hari county 47 tukorwo na county 56. Hede ya BBI ya Uhuru kwari kuongererwo matura ma mbunge 70 maume 29 makinya 30 makinya 360. BBI ni yari na uhoro wa World Development Fund, oneno National Dialogue Committee iri na uhoro ucio. Oguo ri ni hari Uhuru atigeire haroererwo. Iyo ni gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard na ratwira kihukanio kia Raila iguru ria mĩario raririo ni barothi wa America goko bũrũri-inĩ ogwĩtwo Meg Whitman. Meg Whitman akiaria kuria Eldoret kigomano-inĩ kia wathani wa matura araugire githurano kiria twiriga kia mwaka wa 2022 kiari kiega kiari na uma na waragania. Ni araugire uguo na rakindiro uguo ni twathuranire wega na aracokia ngatho. Mĩario ni tumite Raila Odinga aumururuke na marakara na rera barothi wa America Meg Whitman totigithie tigana na bũrũri uyu. Kenya ti koloni ya America, totire rungu rwa America. Meg Whitman tinywe mutwathaga, tigana na bũrũri witu gwitindie mwikariei tinie ni Raila urerire barothi wa America. Ndeto cingi ni turecimuramura cia gutugwo gwa county ya Murang'a kuria kigomano-ini kia Eldoret. County ya Murang'a tongererio ni governor Irungu Kang'ata maragire na kiheo kinene muno ni tondu wa maundu mega maria governor Kang'ata areheire andu a Murang'a. County yake iratamburwo na iratugwo na kiheo kinene. Maundu macio mwiroreri ni motokomuramura wona ndathoma mohoro ma thinacara na wira ucio tukuruta na Benjamin Wangari wa Inooro FM wona twarikia guthoma mohoro maria mahariirio ni andikitwo a mohoro. O ringi haria hothe uri no ukorwo no ndukwenda gutwira namba SMS 2248 na mundu na yakawaru no amihuthire. Good morning. Maya nimo mohoro marucini. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augite miaka 10 ya wathani wa thirikari cia matura ni uhotete kurehe maundu ma uthii wa nambere maria hihi thirikari nene itangiahotire gukinyaniria. Akiaria hindi ya kigomano gia thirikari cia matura tauni-ini Eldoret kuria county ya Uasin Gishu, Raila ni uritie thirikari nene ikirire hari uheani wa kigina kuri thirikari ici ihinda-ini riria riagiriire nigetha gukinyaniria mibango ya uthii wa nambere matura-ini. Masi Wadia wa Muriithi niwe uratuhingurira mohoro ma rucini. Minister Right Honorable Raila Odinga. Akiariria atongoria aria mekinyetie thiko ya keri kigomano-ini kia thirikari cia matura tauni-ini ya Eldoret, mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augite ona gutwika makinya maria matacukitio ni thirikari cia matura miaka 10 mibituku ni undu wa gukungwiro waya gukorwo ni undu thirikari nene itangiabutire gukinyaniria. 10 years into devolution, Kenya is a much transformed landscape with an amazing opportunity for rural economic revival and transformation. There is now economic life in rural areas. Some previously dead towns and market centers are beaming with the life after devolution. Raila augite thirikari nene ikoretwo na mwiyendo amu ona thenge wa ministry imwe gukorwo rungu rwa thirikari cia matura. Thirikari nene noyo ikoragwo na uge munene na ni undu wa uguo muingi ukaga gukinyirwo ni utungata igana kwa igana. More worrying is the continuing duplication of functions. More money continues to be spent at Afya House, Kilimo House, and Maji House in Nairobi for the roles that are devolved.
Ona gukiri uguo, Raila augite ona bururi ugikungũyagira ubotani wa uthii wa nambere wa wathani wa thirikari cia matura ni kuri maundu makoragwo magicokia wathani uyu na thutha gatagati-ini kamo ari ugai wa kigina kuma kuri thirikari nene amu gitikinyagira thirikari ici ibinda-ini riria riagiriire. Funding remains inadequate and is slow, uneven and unpredictable. The controller of budget and central bank need to relook at the law. The County Allocation of Revenue Act, CARA, contains a disbursement schedule. Niguo kwambatiria ikero cia muturire kuri a Kenya, kanjo ya magavana kugerera muikariri giti Anne Waiguru yugite no nginya thirikari nene irutithanie wira na thirikari cia matura. And as we continue to implement devolution, both levels of government need to continue consulting, collaborating, coordinating, and cooperating in the performance of our respective functions as assigned by the Constitution. Kigomano giki gikarika muthenya wa Jumaa gikibingo ni munini wa President Rigathi Gachagua. Ngeribotera Inooro TV, Jitago Masi, Wadia wa Murithi. Former Prime Minister Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio One Kenya Raila Odinga hamwe na atongoria agi a mwaho ucio ni mokiriire miario ya barothi wa America Meg Whitman makienda atige kuingirira maundu ma bururi wa Kenya. Akiaria hindi ya kigomano kia magavana mwena wa Eldoret, Meg Whitman ni augire githurano kia mwaka muhituku kiari na uma na waragania ukiringithania na ithurano iria ciothe ciana tabanio guku bururi-ini. Gathoni wa Jehia tatuhende tuici. Muthenya umwe thutha wa barothi wa America Meg Whitman kurekereria miario igi ithurano cia mwaka muhituku, mwaho wa Azimio utongoretio ni Raila Odinga umukiriire na njira nene tondu mamwe ma maundu maria mwaho uyu ukoretwo ugitetia ni moimirira ma githurano kihituku. Odinga oretie Meg atige kuingirira maundu ma bururi wa Kenya tondu mathina maria mari kuo matirabatara mugeni guka kumatwithania. Leave Kenyans alone. If Mandamano can lead to a dialogue between Ichungwa and Kalonzo, everything is good with Mandamano. Tell the rogue ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a colony of United States. Keep your mouth shut when you're here. Otherwise, we will call for your recall back to your country. Nake seneta wa Kitui Enoch Wambua atongoretie mwaho ungi wa Azimio gukania Meg Whitman kuingirira maundu maria bururi wa Kenya uragerera tondu kuringana nao ndataukitwo wega uriku wamo. And we can only hope that these unfortunate remarks were personal and were inspired by the envoy's base corporate instincts of pleasing the buyer to close a deal. Marauga miario ya Meg ironania mundu urageria kwiyendererithia kuri President William Ruto niguo magie na thirito ya uguni kiumbe. Felt hurt when the US ambassador is dancing and praising democracy in Kenya when such rights are being criminalized and described as destruction of property and rioting and what all sorts of descriptions which just prove that the current regime is actually slowly taking this country into a dictatorship. Meg uria uraririe hindi ya kigomano kia magavana araugire mung'ethaniro nduri na muthingi wa gutetia moimirira ma githurano kihituku. I arrived in Kenya days before the August 22 general elections. What I witnessed was nothing short of remarkable. Kenya held what many analysts and commentators say was the freest, fairest, and most credible election in Kenyan history. The elections were observed by international and local election organizations, and the results were upheld by the Kenyan Supreme Court, and power was transferred orderly and peacefully at the time. Gerifotera Inooro TV, Jitago Gathoni wa Jehia. Ginyagia riu andu anana ni makwite njukaniriro-ini cia nduriri kaunti-ini ya Garissa
kuria ndũrĩrĩ ici ikoretwo ikiũrania weji wa mahiga ma goro, weji wa mahiga ma gwaka o ũndũ ũmwe na ũgai wa mĩgũnda. Rĩu kaunti ya Garissa nĩ ĩrũgamĩtie weji wa mahiga maya o ũndũ ũmwe na ũgai wa mĩgũnda o nginyagia kĩhonia kĩoneke. Karo Kinyugo Maura ena riboti makĩria. Nginyagia riu andu 8 ni makuite njukaniriro-ini cia kinduriri mwena wa Kunaso kaunti-ini ya Garissa riu itu ria hahu rikigumira aikari gicigo-ini giki. Ndũrĩrĩ ici cirorania weji wa mahiga ma goro, weji wa mahiga ma gwaka o ũndũ ũmwe na ũgai wa mĩgũnda. Gavana wa kaunti ya Garissa nĩ agĩte na gĩikaro na honge cia ũgitĩri gatagatĩ-inĩ ka njũragano ici kuria marũgamĩtie weji wa mahiga maya o ũndũ ũmwe na ũgai wa mĩgũnda kwa ihinda o nginyagia kĩhonia gĩcario. That we are putting a complete stop to gypsum mining with effect from this Monday coming. We're not going to allow any mining to be undertaken or any vehicle carrying gypsum to cross this bridge. Because gypsum has been pointed out as one of those aspects that's contributing heavily to this mayhem in the county. Thirikari nĩ gũtunyũkithia mĩcinga aikari arĩa mamĩgwatĩire mũgarũ na watho o ũndũ ũmwe na kwambĩka birigiceni cia kũhĩtana na ekinaĩ. That there will be complete disarmament. It has been mentioned that there are a lot of illegal firearms in this county. And that is a huge worry and concern for us. The criminal elements that were involved in the heinous act yesterday, the security operators are under firm instructions to ensure that the concerned persons or criminals are brought to book. Ceceni igĩrĩ cia borithi nĩ cigwakwo gĩcigo-inĩ gĩa Kunaso nĩguo gũteithia kũgacĩrithia ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro ma rũcinĩ nĩ atĩ President William Ruto augĩte thirikari yake nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya kũhukia ungumania na gũthinga mĩanya ya wanangi ũndũ ũmwe na ũici wa indo cia mũingĩ. President arutĩte kĩĩranĩro gĩkĩ igongona-inĩ rĩa kũigĩrĩra ihiga rĩa mũthingi wa cathedral ya kanitha wa ACK Diocese ya Mount Kenya South thutha wa mũthikabu Charles Muturi kũmwĩra a Kenya ona mangĩritũhagĩrwo nĩ magoti matirĩ na thĩna wa kũmaruta korwo ciĩranĩro ciao ciarũmĩrĩrwo atĩ mbeca itikũhũthĩrwo ũru. Waweru wa Nyambura ena ũhoro makĩria kuma kaunti ya Kiambu. Igongona-inĩ rĩa kwarĩra mũthingi wa cathedral ya kanitha wa ACK Diocese ya Mount Kenya South ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ kaunti ya Kiambu nĩho mũthikabu Charles Muturi arĩire ndereti ũrĩhi wa magoti rĩrĩ mongereirwo nĩ ũtongoria wa President William Ruto ĩndĩ anyitĩrĩire atĩ ũritũ ũrĩa Akenya marĩ naguo nĩ gũtitikwo mũrigo wa magoti macoke makarĩkĩrĩra mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe. All that we want to see is the degree and the level of corruption going down, so that when we give these taxes, we shall receive clean water, we shall get good education, we shall get housing, we shall get health. Pale Kasarani nilipatiwa Biblia, nikapatiwa katiba, na pia nilipatiwa upanga. Hii upanga hii ni ya kufyeka hawa wafisadi wote na wakora wote. Hiyo I will not spare them. Wabadilike ama wahame Kenya. Akĩarĩria mũingĩ taũni-inĩ ya Kiambu, President anyitĩrĩire atĩ mĩtaratara ya gũcokia bũrũri barabara-inĩ ya gũkũra ũndũ ũmwe na kũhoroheria Akenya thogora wa mũtũrĩre na gũthondeka mawĩra nĩ hĩndĩ ĩnyitithĩtio ũrugarĩ. Tuko na raw material ya kutosha kupanua viwanda zetu, ipatikane ajira ya hawa vijana, tupanue biashara zetu, tuongeze mali, tupunguze umaskini. Hatutaagiza mali ambayo inatoka nje, itatengenezwa na Wakenya hapa nyumbani. In fact, when I was last year, watu walikuwa na roho zaidi kushinda leo.
Rais amekuja hapa, kwa nini hamuna ile roho ya ndani? And you'll find shida ya hawa watu wote ni ground ni kubaya. Hela imekosekana. President anyitirire ati gitaro gia gatagati kiri mathabu-ini ma thirikari makiria ukinyanĩria-inĩ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere kuma iria ciambĩrĩirio nĩ wathani wa President Uhuru Kenyatta nginya iria ciendekithĩtio kahinda-inĩ gaka itemi-inĩ rĩa gũcokeria gĩtarũ gĩkĩ guoko nĩ kwĩhanda nake gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Mũndũ arũgama njĩra-inĩ ya maendeleo niĩ njugĩte nĩ niĩ ngũtongoria kũhĩtũka nawe ndũkarũgamie maendeleo. Thoko nĩ gwakwo ĩgũkorwo story ithano, nĩ gũkũ Mwĩting'ang'a, ĩngĩ Ndumberi na ĩngĩ gũkũ Kiambu. Rĩu nĩkĩ kĩngĩ mũrenda? Ndarũgamire haha ngĩmwĩra mwatũthura tũkaruta ciana njohi-inĩ tũcicokie nyũmba. Andarenda kwĩra president nĩ ndĩmwĩrĩte maingĩ ati sasa style ya kumwaga pombe sio style tena, ni vijana wapate kazi na hawataingia kwa hizo nyumba tena. Mĩario ya ũiguano ĩgĩthiaga na mbere ĩgĩtongorio nĩ Kimani Ichung'wa na Kalonzo Musyoka, atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ no mathiĩte na mbere na kuga atĩ itanya rĩayo nĩ gũthengia wathi wa president barabara-inĩ ya ũkũria, na nĩkĩo marenda ĩtacũkio na ũbacĩrĩri nĩguo ona mũthia-inĩ ndĩgathingithie kĩĩranĩro gĩa kũnina mũthigano wa uteti. Na nikushukuru rais sababu ya kuwa na imani na mimi ati nikiwa pale kwa meza nusu mkate handshake. Tupatie rais wetu nafasi apange nchi yetu ya Kenya. Ndio vile tuliagizana pesa mfukoni. Ona angĩkorwo mĩcemanio yake ica ikuhĩ ihana tarĩ gũcoka cokete kambĩini-inĩ mwaka ũmwe tu thutha wa gĩthurano kĩnene, President William Ruto anyitirĩire atĩ ĩno nĩyo njĩra yake njerũ ya kwĩiguithania na mũingĩ na makĩria gũtarĩria a Kenya mĩtaratara ĩrĩa thirikari yake ĩkĩrĩire ya ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tukwamba gũikĩria twacokereria Njenga wa Mbũi nĩ egũtũhe ndeto cia itũra rĩa mwe rĩa kũrĩa Gatũndũ North, Kiambu County, kũrĩa mũndũ ũmwe aroragire andũ ana. Hello. Uyu ni Javad. Ejera. Ngari yathũka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Niĩ nĩ ndĩramona. Na marathiĩ magũrũ. Mũmenyerere thengio kwĩ Ngai nĩanjaũrire mĩrigo ngĩrĩ mũikamba ikiugaga nĩ kamũtĩ ndingĩciririe no ndũre tũtarĩ nawe ndingĩciririe no ũthiĩ na njiganĩre. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku hihinya *860*420# no ririkane Inooro nĩguo mũciĩ o aini othe. Ndigutwaraga outing kũrĩa Mumbai. Mumbai nĩ kũ? Niĩ ndiũĩ. Nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa. Itu ya rumeniro waka. O tirwaba o nĩ mũthugwiti. Isa Jama. Mabio nani ũthũkagia maũndũ maya. Nĩ airia gwĩka moga ũguo. Mathire mothe nĩ mũtũka. Twĩnaũ. Amire korarĩa na ũhoni. Wendo. Supply. Gũkũ nĩ gwakwa. Rumena. Ndũkahĩtũkwo nĩ Central Cinema. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana na 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inooro TV. Na tugĩtiria mohoro maya ma rũcinĩ nĩ atĩ
kiumia giki matura ma Kairi, Ngorongo na Gacugi Gatundo ya Rugongo kaunti ya Kiambu ni magite ngumo kuma riria andu ana moragirwo na njira ina kiriga ni mundu uria kwirwo no muikari wa matura maya. Thengia wa ituria kiha na haho kugumira matura maya aikari marauga ni matura me andu ekeneri na mekio makiria hoka ni urimi wa mahiu na urimi wa irio ta ndoma, waru, marigo odumwe na kahua. Njaga wa Wambui aratindire matura maya muthenya wa ira na aracemania na aikari akuo. Nĩ kĩingĩrĩro kĩa matura marĩa mariganĩtie na itura rĩa Gacugi, Ngorongo gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rugongo marĩa thikũ ithatũ hĩtũku makunĩkĩtwo nĩ itu rĩa kĩeha na kĩmako thutha wa andũ ana kũragwo na njĩra ĩna kĩriga, mwĩkũĩrwo akĩrĩkana aumĩte o gũkũ nĩ Kairi gwetagwo na andũ kamũtĩ karĩ ka mũiri karĩ kanini wĩtanio na rĩtwa rĩu gwĩtwo Kairi-inĩ. Marĩtwa mau nĩ matene ona niĩ ndiakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo, no ũguo nĩguo njiguaga history gũkĩrwo. Gũkahakana na Ngorongo. Ngorongo nayo nĩ mũndũ wetagwo Ngorongo sublocation gwĩtanio nake. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ mũico wa Ngorongo na Kairi. Na ndĩraria ũhoro wa barabara ĩno Kairi Gĩtuamba Ngorongo Matara, ona tiga gũthiĩ Matara nĩ kũnene, oya kuma center gũcoka ũũ hena thĩna wĩho. Rĩu nĩ tũrakĩenda atĩrĩ nĩ tũteithio wega tondũ rĩrĩ tumenye kana nĩ ithuĩ ciana ici tũrahithĩrĩra tondũ gũtirĩ mũndũ ndakũigua akĩrwo atĩ mwana wake nĩ mũru. O marauga tiga nĩ ciĩko cia njũragano ĩrĩa ithatĩtie mĩhang'o yao ya o mũthenya, ndũma, mbembe, makorobia na iria rĩrĩa rĩega Gatũndũ ciothe ciumaga gũkũ. Nĩ rĩũru tondũ nĩrĩo tũkoragwo, tondũ gwathiĩ nĩ ng'ombe, iria rĩrĩa rĩingĩ mũno rĩoyagwo nĩ Mang'u Dairy na Brookside riumaga itũra rĩrĩ ritũ rĩa Ngorongo, Gacugi, Kairi gũthiĩ ũguo nginya o gũikũrũka Gatũkũyũ na kũu ũguo. Guoka nĩ ũrĩmi gũkũ irio gũtirĩ mũndũ thiaga kũhoya irio ciene tondũ andũ othe mena mĩgũnda, mena mbembe, mena mboco, mena mboga na maĩ tũkĩrĩ ona mo nginya makũrĩ. No ona kũhana ũguo maugĩte matiraikara na thayũ makĩria maririkana mbica ya ũrĩa amwe ao moragirwo mũkĩra-inĩ wa barabara. Rĩu ithuĩ ũndũ ũrĩa twĩnaguo mũno na tũngĩenda mũno makĩria rĩ nĩ ũndũ ũyũ wambe ũtige kuoywo mũndũ ũyũ oraganĩte nĩ kĩndũ kĩnene mũno makĩria. Kĩũndũ kĩu kĩngĩenjerwo wega no gĩkorererwo ũyũ nĩ ũmwe gatagatĩ ka andũ aingĩ mũno, na kĩũndũ kĩu no gĩtũteithie tondũ ũmũthĩ no gĩkorwo kĩa happen na fashion ĩyo, rũciũ kĩa unfold in another different fashion. Gwitũ nĩ kũrĩ nyũmba kumi kũrĩa Kanju kũrĩ, nĩkĩo ndĩrakĩrigwo kaya me bũrũri ũrĩkũ kaĩ matirĩ, gakĩũria atĩrĩ na matikoragwo, gakĩũria kayo me bũrũri ũrĩkũ. No mongereire atĩ njũragano cia kiumia gĩkĩ ticio cia mbere, amu ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku nĩ gũkoretwo na njũragano o ta ici, makiuga kĩrĩa kĩramamakia arĩa moragwo makoragwo na nguraro cia mũtwe. Maumiĩte na haha thutha rĩu koguo tondũ makoragwo rũcinĩ rĩ andũ moigaga maragũthirwo nĩ hit and run car ũtukũ. Kwĩna andũ angĩ manoragwo, he mwanake woragirwo na haha, kamwana kanini mũno getagwo Ndondo gathiaga na nduthi na kokoragĩirwo o haha ũguo mũronire andũ hau haha heta tiga wa randi maki ĩno rĩ nayo haragũthĩirwo mũndũ ũngĩ ha agũthĩirwo mũndũ aya na angĩ nao nĩ angĩ mararira raini. Rĩu na tiga mũragĩũkire ihenya andũ Inooro tondũ nĩ mũgĩkaga wega ũndũ ũyũ rĩu tũrona mũtiragoya na itherũ rĩ no twende tũteithio thĩna nĩ kĩĩ tondũ ona ithuĩ tũretukanĩre tondũ tũtirĩ tũramenya mathĩna ma ũrĩa maroka. Na rĩrĩ mĩhang'o ya kũharĩria mathiko ĩrathiĩ na mbere morĩtie thirikari ĩtũme ataaramu a mĩrimũ ya meciria kũmateithĩrĩria kũnina meciria na hahũ ĩrĩa marauga ĩraihũra nda makĩria rĩrĩa gwatuka. Nĩ twĩkĩrĩtwo heho nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ gĩũkĩte tondũ tũrenda thirikari ĩtũhe kĩhoto kĩa ciana ici citũ. Ciana citũ nĩ cingĩrĩte guoya-inĩ mũnene mũno, ona no twende thirikari tondũ ĩna capacity ĩgĩe na tent ya gũ cancel andũ tondũ andũ nĩ traumatized nĩ scenes iria monire mũthenya ũcio ũrĩa andũ acio mahũrangĩtwo ta mami tondũ ũcio nĩ mwana wake na niĩ mwenyewe niĩ ndarĩ ũmwe wa andũ arĩa mbere mokire. Na tũkiuganĩra ũhoro mwĩhoko wao nĩ atĩ ũma wa kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ itũra rĩrĩ nĩ ũkũmenyeka na kĩhoto kĩoneke. Nĩ gĩko gĩtigĩte matũra marĩa marigicĩirie itũra rĩa Gacugi na ciũria nyingĩ makĩũria thirikari itu rĩrĩ rĩa kĩeha na hahũ rĩehera
itigirire uma wa ndeto ĩno nĩ woneka nĩguo mathererio rĩtwa rĩa kwao. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatundu North County ya Kiambu, njĩtagwo Jenga Wambui. Thegio Jenga wa Wambui, riboti yaku nĩyo yatiriha mohoro maitũ ma rũcinĩ. Mwĩroreri mohoro mangĩ nona ciahanda thaa 3 cia rũcinĩ tũkĩarũka tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na harĩ ciugo ndaigua ciario nĩ mũthuri ũmwe wa itũra rĩu rĩa Gatundu, ndaigua ena point njega ta Kamau. Nĩ ndaigua oiga ũrĩa kũngĩtũmwo andũ a gũtarana, counselors, tondũ andũ maraikara na hahũ na guoya mũingĩ. Ningĩ ona mbica ĩrĩa monire andũ acio moragirwo mateithio ũrĩa kĩũndũ kĩu kĩngĩ moima, matioikara ũtũũro wĩna guoya na maheo motaro na manyitĩrĩrwo mũno nĩ arĩa makĩrĩ wathani-inĩ. Ndaigua ciugo icio cia bata mũno, korwo ndĩ hinya ndetha atarani kĩrũnda thiĩ nao Gatundu marĩria maitũ acio na andũ aitũ acio maraikara ũtũũro wa guoya na hahũ. Ta imagine ũkĩrĩte rũcinĩ ũgakora mũndũ ang'etwo ta mbũri. Nĩ kĩũndũ kĩho kĩũru mũno kĩngĩthumbũra mũndũ meciria. Ũguo atongoria angĩkorwo nĩ mwaigua ũhoro ũcio na muona wĩ wa bata ta ũrĩa niĩ ndawona, nĩ wega andũ acio a Gatundu North mateithĩrĩrio na njĩra ĩyo maretia ya kũheo motaro na ũhoro ũcio ũkinyĩrwo na kinyi kũmenyekana nĩ kĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Kũringana na ũrĩa mathaa mathiĩte, ngwĩciria mawoni no tũmathome thutha-inĩ, twambe tũmũramure magathĩti amu cina maũndũ maingĩ mũno. Cierĩ, Daily Nation na The Standard, na ndĩrakĩona Benjamin Wangari mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ arĩkĩtie gũkinya. Mũthĩ ehumbĩte shati iria ciumbagwo nĩ athamaki. Oke mwena ũyũ nĩgetha tũmũramure magathĩti, Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. Daily Nation yandĩkagĩrwo kana makoragwo Kimathi Street gũkũ Nairobi, nayo ngathĩti ya The Standard makoragwo Mombasa Road oro gũkũ Nairobi. Na ngathĩti ici cierĩ na haha thutha nĩ cikoragwo na contacts cia ũrĩa mũndũ angĩmakinyĩra. Nĩ marĩ nginya namba cia thimũ, nĩ marĩ email cia ũrĩa mũndũ angĩmakinyĩra akĩmere ũrĩa angĩkĩenda gũkĩmera. Tũkũmuramura marĩa ciandĩkĩte, na ciandĩkĩte na rũthiomi rwa Gĩthũngũ. Ngai ũtũhe ũũgĩ na ũtũhe ciugo cia kũmuramura na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ tũtekuongerera kana kũrutaruta. Thengiũ. Tuĩria tabarĩra, ambĩrĩria na gũcaria mũbango wa nyũmba cia raithi na kĩgĩna kĩa nyũmba kĩrĩa gĩkuo. Abota ũkuo nĩ ũretĩkĩrĩka, ũcoke ũrũmĩrĩre mũtaratara nĩguo menye nĩ ũteithio ũrĩkũ maheanaga. Ũra *832# kana ũcerere www.bomayangu.co.ke, ũcoke wĩkĩre ciringi 200 ta mbeca cia kwĩyandĩkithia na deposit yaku ya mbere. Boma Yangu is a government affordable housing project. Kiuru nikiahurira thimu thaa ici atarenda ndware mwana na ndinaigua kesa wa ona hanini. Baada kiuri ni tunogetio ni vitisho ici ciaku. Vitisho baridi ni ciake. Aya. Karen, urasiri vitisho baridi. Kotagira nikaho horo wa ma. Guku ni ukuma. The Great Oasis Gardens kuria Nanyukie na ng'ondo ino ĩrĩ ndagĩka 12 tu kuma Sidamo. Ũngĩenda half an acre, ũngĩenda 5 acres, twite otha ici 0790 300 kurehera maria matinda maria mekwo na maria meguka na to uguo tu tukiririmbura uteti no tongoria wa bururi uyu na muno makiria maria makoretwo makihinya mu Kenya haria hothe
aruma. Cemanagia na ithue nie Wangeci wa Muriuki Na niĩ Michael Jenga o mũthenya wa kiumia kuma thaa ĩmwe nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. God, the things I cannot say in prayer, listen to my heart. God, the things I cannot say boldly, Lord, just watch them in my tears. God, if you do not come through for me, I'm not gonna make it out of this place. I believe in you. I believe in you, God. Dial *811 *447# to get Listen to My Heart. Good. Thengio muno ni wega mwiroreri haria hothe uri ni hinda riega ria kumuramura magatheti na tuna Benjamin Wangari gaithe karucine ndageithika muno kwero atia ni kwega gwakwa ndina thayo rũgongo rwanyu rwĩ thayo rwitũ rwĩ thayo na tugakigatha nyene muno amu gutire kindu turihitio no tuhouaga tuiguira tha niguo rĩu karibu sana tũrĩkie kiumia gĩkĩ nawe tondũ mũthenya wa Jumatatu Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ agagĩcokereria na niĩ ngĩthiĩ rũtha rwa thikũ 10 haya niguo twabangire anjie thikũ 10 na niĩ ndigie thikũ 10 rĩu tũcoka no ithuerĩ thutha wa mweri rĩu tũtwarithia na mbere nginya December Ngai atukinyeria niguo tubangaga guku ni mubangite wega handu hena mubango ri ni hakoragwo hagithii na mutaratara twabanga uguo ri tukaigua no guo ri twacoka tugatwara uhoro ucio kuri anene aitu nao makawikira mukonde niguo tondu mukire rungu rwa watho one nduri wona kindu kiega taukirwo ni uhoro ucio maundu mothe makoragwo me mahuthu niguo koguo mwiroreri kimeke kingi mukoro na Njoroge wa Gĩthĩnji na niĩ ngĩthiĩ rũtha rũu rwa ciumia 2 ni wega ũguo uhoro ũcio nĩ mwega good nguona tũkwanjio nayo waigĩrĩra metha-inĩ ya mbere na nĩ Daily Nation na amwe arĩa mandĩkaga gũkũ kwa Nation rĩ nĩ ta njamba ĩgwĩtwo Simon Ciũri nĩ mwandĩki wa magatheti ĩroiga atĩa ĩroiga atĩrĩrĩ BBI season 2 taũrĩra maitũ ndoi season nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũhoro wa BBI kĩmera gĩa kerĩ tutathuranite mwaka muthiru ri ni kwari campaign yekagwo ya gucenjia gatiba niguo na campaign yatongoragio ni president Hideo Uhuru Muigai wa Kenyatta na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Amolo Odinga campaign ni yahurirwo muno na ikireganwo nayo makiria ni aria mari wathani-ini ihinda-ini riri Hideo Deputy President William Ruto ndendaga kuigua BBI na uhoro ucio ugicoka ugithinikana makiria hindi ria watwarirwo kuri igoti itogeru igoti rikiona ati mutongoria wa BBI ariwe mutongoria wa bũrũri hindi Uhuru Muigai wa Kenyatta ndagĩrĩire na ndahetwo hinya ni watho gwĩkaguo riu President Hideo William Ruto na mwahwa Raila Odinga ni mararaniria na mamwe ma maundu maria me metha-inĩ wa Ngarĩ witũ ri mari BBI-inĩ ona maria ona ni maingi maria mari BBI-inĩ ukirora riu yacenjio ritwa yatiga gwitwo BBI yetwo National Dialogue Committee no taritwa mugo wongerere hichi haria muico kana urekere ikare ri o muico hagia kana ndegwa wikire yu haria kana wikire W mundu no ndegwa riu ri tareke turore BBI yendekithitie mariku BBI yendekithitie giturwa kia mutongoria wa mung'ethaniro aya mekwe maracira tha ici ona no mendekithĩtio ũguo aya rĩu maretwo National Dialogue Committee na BBI nĩ oigĩte nĩ gwĩkĩra gatiba-inĩ gĩturwa kĩa Prime Minister National Dialogue Committee ĩcenjetie rĩtwa Prime Minister agetwo Prime Cabinet Secretary riu ningi hari uhoro wa kuongerera icigo cia wathani BBI yendekithĩtie icigo 70 cia ubunge nigetha cingire kuma hari 290 nginyagia 360
Aya, iyo ni BBI. National Dialogue Committee irendekithia kuongererwo kaunti kenda. Tume kaunti 47 tukinyie kaunti 56. Na niguo gutigirira ati gukuria kwa matura ni gwathie nginyagia haria itura-ini ria kuri. BBI yendekithitie gwikira gatiba-ini mbeca cietagwo Ward Development Fund. Ona ino irariririo ri uhoro ucio wiho. Haya. Ino iretwo National Dialogue Committee ino uhoro ucio wa gukuria matura. Na BBI nionete ari wega he watho tuturite twendete gukinyaniria witagwo 2/3 gender rule, na ni gutigirira ati gutire na arume aria aingi muno thiini wa iturwa cia guthuranwo ona cia kuorotwo kana arume gukorwo mari aingi ona atumia gukorwo mari aingi. Indi ikendekithia atiriri hindi iyo o county irugamirirwo ni mutumia na mundurume kuria Senate aguthurwo na iturwa cia bunge nacio ciongererwo ciiri cia mwanya kuria bunge ya iciriro ria bururi. National Dialogue Committee iheanite anja ya riri kugia na ite ingi 40 cia atumia aria mekwamurwo maingire thiini wa bunge ya bururi o ndumwe na bunge ya Senate nigetha tuhure kanya kauka ati arume ni ingi ukira atumia utongoria-ini. Tareke tuthie page 4 tuigue county ici ikuongererwo ri ikuma ku wangari witu amune kuo kuramurikwo muno ena group ya abunge 18 aria mandikite marwa mao makandikira mutongoria wa ringi thiini wa bunge ya bururi Kimani wa Icung'wa na makandikira Kalonzo Musyoka aya tio maratongoria miario no eretwo National Dialogue Committee. Niguo abuge cio matongoretio ni mubuga wa Tiati William Kamket marauga tucenjie gatiba tuthondeke matura maya me county. Na matura macio maria marongoreirio ni itura rira guthondekwo ni Kuria county. Na Kuria county no nya riu no yahurirwo kuma kuriku. Kuria county ri tabe cithome ciothe ngethaga kuria kwahurwo. Aya, Teso county, Mount Elgon, East Pokot, Mwingi, Gucha, Suba, Ijara na Nakuru West counties. Uhoro ucio wikiritwo mukonde reke ngwire county ya Kuria ri Kuria ikohorwo kuma Migori okuma Migori. Teso icomorwo kuma Busia Mount Elgon icomorwo kuma Bungoma Trans Nzoia East na Trans Nzoia county ya East Pokot ri icomorwo kuma Baringo na West Pokot ni marenda ningi kugia na county ya Mwingi iria ni riri ni county ya Kitui kugaywo. Kitui iguthwo meri yume county ya Kitui kuria gothanagwo ni Marobe na kugia county ya Mwingi macoke moima hau ri county ya Gushari yume Githii kuria gwa Simbarati. County ya Subare yume Homa Bay kuria kwa Gladys Wanga. County ya Ijara ri yume Garissa niguo na county ya Nakuru West ri yume Nakuru kuria gwathanagwo ni Susan Kihika. Riu ni kuga Nakuru West akodira hitia riu ni Amoro Amoro Ajoro Arongai etikuo kutikwa West Moro Joro Rongai kuria so iciere riu iyo etuike county hewa igwa ya Mount Kenya iragaywo acha itinagaywo. Riu Jeremiah Kioni Secretary General wa Jubilee aroiga atiriri gatiba ni racenjio na gatiba ino igucenjio thutha wa timu ya kwamukira maoni ma muingi. Muthomithania wa university ugwitwo Professor Macharia Munene ohegerire muno maundu ma history no amuona uria aroiga aroiga atiriri uhoro wa miario ino irathie na mbere ri muico wa uhoro ri ne BBI ino ne BBI niguo Professor Macharia wa Munene aroiga na ya hakirwo gikoi yonekaga tari nyamu ingiri andu imagine yoneka ta ndam riu niwe no racokio riu ndiretwo BBI iretwo National Dialogue Committee kuria Bomas iretwo NDC yacenjirio ritwa ati ni muingi uraraniria na nikio ratongorio ni mundu gwitwo Stephen Kalonzo Musyoka kuma kwa Azimio
na mutaaramu umwe wa maundu ma ciaca uretwo David Monda arauga atiriri riu ti uhoro wa mabataro maku ta Mukenya riu ti wanji kurariririo undu ni ucenjetie riu ni interest cia political elite ateti na ngwiraga ti aingi bururi-ini uyu turi andu milioni 50 na kindu ri o matikinyite 500,000 ateti ni andu anini muno in fact ungimatara othe ni kindu andu 3,400 aria makire ite-ini aria mari ite-ini riu ngwenda kurehe acio aria marugamaga aria marugamaga na igagwigana tikogwa riu kuragituika atiriri mweterere watho ni gucenjio nigetha ukirehe maundu macio nigetha gukigia na kuiganira kwa ateti tondu riu nio marerora ni ndinaigua mutu hau ndinaigua school fees ndinaigua thibitari ndinaigua barabara ndaigua kuongererwo gwa counties na iturwa cia atumia tuthie page 2 guku Nairobi na Ndiroi ni hindi ndamenya ri gwi gacagi getagwo Kariua ona ni ndikaine gacagi gaka ke haria Ngara na gathinekireirio gatagati ka ma high rise manyumba maya maraihu muonaga ma ngoroba nona we haria Figitiri no Figitiri nithamiona haria Murang'a Road kana ogerere Kipande Road umete na museum hau uguo gacagi kau ke hau gacagi wege gatagati ka manyumba maraihu gacagi kau ri ni kimamo kia endia ndawa cia kurebia yokeni ni kuratonyirwo ni borithi ni hindi karakirwo aca ni gatuire hau no gutingirathiikire tene tondu mutumia uria kwirwo wendagia ndawa cia kurebia hau ri Teresia Wanjiru wa miaka 54 ri uri uranyitirwo na ikonia ria mbeca ndarahutikaga mutumia ucio wa Ngari witu ri ni angiraugire muthigari ng'ani athamio na agathamio haiya mutumia ucio ungirathire woe ndawa gwake icio cia kurebia wage kuriha ri ni ukuragwo Kariua guku Kenya thigari cia tonya kuo ri irakorire makonia 26 ma mithogoto ya bangi katoni nya cia thigara katoni cia thigara ni katoni 42 katoni nya cia turatathi twa kuoha bangi ni ri karatathi karia kohaga na ndawa ingi citaramenyekana 173 na mbeca baribari ciringi milioni 13 enacio nyumba milioni 13 na ngiri 400 tondu ndangĩratwarire thendi cio bengi riu ri kuratuka mutumia uyu ri kuratuika kururira aikaraga uturo wikiriga eka mucie siramu ino na mucio ungi munene kuria gethia hwaini guku ni kwa biashara ino ya ndawa cia kurebia ino ya kunyarira ciana citu tondu nicio aguri muno ndawa ici riu thigari cia muhithukira hari na no ni mundu hinya muingi thigari cirakua mbia icio riu ri uhoro uramenyekeire haha mathi kugayana ri mbia umwaraga kugairwo aiga mutingiria arauga na inyo mutikorea akorwo ni mucere gwitiriria tiri ri niguo njuga ukirwo ri okorwo ni gwiteka witekewo arera mundu mwatiriri hura thimu kwa DCI na raini ya whistleblower umahe uhoro umere kuria na ndukangwete umere kuria turatindire na uria kurathire DCI kuhe uhoro ri aroka aragwa gicagi runo na ruhane hauka thigari ingi citigaire imenyerete na imenyerete itina ikorwo ciamenya ni kurokwo one tikio rukora mutumia uranyitio aretwo mathe wa Ngara na makanika ma Ngara ni mamuwe she's well known drug dealer we na ni mutumia we hinya muingire ke ngwire aya ti aria mahutagio uguo mutumia guthamia maabitha borithi ri ti mutumia we na indo we no kumbe ni mugitire ni andu anene thirikari-ini aya aria tutoi ni powerful people in government uguo tunyiarire no andu aria tuhete iturwa ngurani ini atiai mumonaga muthenya utuko makoragwo ku Kariua muthenya ni ukuona mutongoria uria wathuri utuko wiaku na niki areka
kumbe nio maigite endia andawa cia kurebia Nairobi na muthigari ageria kugamba ngwe akaigwa atwarwo ijara eta punishment riu thigari ire cigweka atia ikagitira mutumia uriku uyu no riria marathire kuo ri marakora bia na ikonia ri mararwa makigayana omwarauga mutingeria mutikuri uguo kamurakuwa ati ona ni ndona ni guo gwakwa ni kuri kanyamu riu kwa mathe wa ngara kuragitonywo ni borithi marakora mithogoto miingi ma no nyina wa mutumia ucio ri ni ucio hau kianda ri uretwo Grace Mwihakire arauga mwana wake ti wa biashara icio haya ni ararega doi mwana mwari akiruta wira wa muthemba ucio ati mwari arakorirwo ni makiria ma thigari 20 agithambia tuindo twa riko uria andu mathambagia indo niguo aramomokeirwo hau ni borithi akwira muciari no muciari maitura rona mwari ta agikorwo akiruta wira ugucungiriria gukorwo ni borithi ya muthemba ucio riu reke tugieterere ona utuika he muthigari mwandisi arauga atiriri uyu ona twanyita ona twatwara igoti-ini no ekorekio haya totiria mbere ni andu aria matohagwo ni bururi ukwi andu matohagwo ni uyu uguo kiria njui muno ri ni ati andu akunyitwo na mahitia manene ri matiohagwo ona andu aya ndawa ri tiaingi mohagwo hau ni njui igwa muthigari uyu wa DC uria aroiga I can assure you that the woman will be charged in court, released on bail, and will continue to sell drugs. She's just the face of the business. There are real owners, and the police know that. A detective at the DCI headquarters told the Daily Nation. Ati ena manie kunyitwo athita agwo igoti-ini no ni ekurekio one na bodi no kiathie na mbere na biashara ya kwendia ndawa cia kurebia amwe no uthio tu wa biashara eno ni kuri na ene one ni kuri na kiruru na tondu mbeca icio indungitwara bangi na ndurio waruta kuri riu arahuthiraga borithi ugitwarira ene biashara mbia ciao nikia gukorwo eri nacio ni na ungirohire gatawa kuu na ndurihe uthio ni oka muthogoto ka bangi wage gukarihira ni ukuragwo ndarahutikaga no mami wone aramugotetera akauga tiguo na ngona ari wega tutigira borithi na igoti itua riria megutua reke tutigie uguo tondu kaibio biashara iyo ni ya kunyarira ciana tani tuthie page 7 ni wigua andu metagwo KEMSA ni ndimaiguaga amu ni maheanaga uhoro wa ugai wa ndawa makaunti-ini maitu kana mathibitari-ini maitu ma bururi uyu riu KEMSA atongoragio ni muthuri ugwitwo Irogo Nyakera niwe chairman wa bodi ya KEMSA na ni wa kuma kaunti ya Murang'a the county na muthuri uyu ti Nyakera hirwo wira ni President William Ruto na aroiga atiriri Nyakera ni eguthondeka makumbi ma ndawa nigetha ndawa itiga guceragirwo ni guguthondekwo makumbi kundu ta Githumo na Mombasa Githumo guthondekwo makumbi 19 thini wa county 19 nigetha ikumbi ria Githumo ri rihe ndawa county 19 na kou ikumbi ria Mombasa ri rihe county 6 kianda kiu tondu ndawa rimwe ni giceragirwo niguo nigetha ndawa igakinya thibitari kwa ihinda riria ciagiriire nigetha igatungatira aria marenda gutungatwo ihinda riu mangihonokio uru-ini ucio itekugathiriria ri Nyakera kuma ngira gwa KEMSA ri ni acenjetie maundu maingi ni ekirite kindu kiretwo digitization of KEMSA processes tondu maundu mamwe ni marekagwo na nduma riu marekwo theri-ini riu horo wa KEMSA ni Irogo Nyakera wigire wothe metha-ini gutiro ndo wa nduma kou ni gutheria hinga ciothe amu KEMSA yo ndikoretwo ina mbica njega ica ikuhi tariu ni mahotete gukorwo atiriri mena efficiency ya uguri wa ndawa na gikiro gia 60% na kiu ni gikiro kinene tondu marakiuma gicunjie kia 40 hari igana riu githe rwakiona
tikwenda twendaga kurwara no mundu arwara ri ini ekubatara uteithio cio wa dawa KEMSA iho ina dawa icoka inyagio makombe matiganite yes na no amenya riu KEMSA kuringana na uria ikoragwo igika ri ikigura dawa tondu ndiragura dawa cia thibitari imwe ri ni kugura na raithi tondu yagura nyingi good page 16 ri ungithie ho ri page 16 he murimu thumburaga arume wetagwo prostate cancer ndamiona tukometa atia na gikuyu ni muthiori murimu ucio wa ngari witu ri ni murimu tunyariraga ni tuhutagia na njira nene no ona wanaitirira andu no ungimenyekaga tene ri Professor Peter Ngugi wa Nairobi Hospital aragwa ni arauringa ugathira ni egutuhonokia ni egututeithia muno muthuri o Professor Peter Ngugi ni urologist kora Nairobi Hospital mucererei waigua ta wina gathina tondu ena njira njeru arahuthira kugutha murimu uyu tutuire tuhuthiraga njira cia tene na ikoya ihinda iraya na ringi ona igatiga mundu murwaru murimu ucio atema ndacu ona ndira atai mandacu ni uru wi othia guku na ndoi na mandacu atingikorwo ateheaga ni harehaga kabica koru no riu Professor Ngugi ri ndiraigua ati arauringa kuringana na uria aroiga murwaru athie kuri we ri aramunyita rucini hwaini akainuka one mundu muhonu na wainuka ri ni ukuruta wira uria wagirio kurutwo ni mundu rume tariu he njamba imwe ni wa miaka 49 arauga athire thibitari rucini athiete check up ona mundu athia check up tikana ni uthiaga utari murwaru ugetwara thibitari tutiri mutugo ucio ta andu airu wa guthiaga thibitari ati wathie kurorwo riu yo athire atari murwaru agithi kurorwo akioneka haiya he handu athuthu rangi uria akioneka he handu ndagitari Ngugi akimura atiriri ukaturore arorwo ri rucini ri waini akiinuka na ndaiguire ruo akiuga mundu na prostate cancer ri guthuguma ni nditi ni ruo mundu ucio ni ari na gathina ga kiria kamandacu na riria athondekirwo ni ndagitari ri muthenya ucio guciagire mahatha mucio ucio kwari na gikeno ni arikirie ibuti itarikagia na akirikia ringi na ringi akiheana uhoro ni ekurima mabuti maigana ona thiguku yokite tene muthenya ucio nanita riu ri ni haria marahuthira ciugo ndito cia githibitari undu tukiroragirwo ni tibi ya family no na riu ri arauga ni marageria muno kuona kana NHIF no ihuthike kurigitaga mirimu ino no NHIF anga ni irekaga kurigita mirimu teno kurihira mundu ni irekaga ndimenyaga irekaga niki ona ni ndigagwo tondu murimu ni murimu health mathutukanagia niki ni murimu uri kumekurihira mundu no ni marageri kumatindika ingitekera ri na wangari witu ri no tuhuthirwo ni uturo uyu wa garama ya thibitari na ni turorio tiriri turi ta arume tugerie guthia kurorwo do you know kaka ni kamakia hari arume 8 Kenya umwe ni agia cancer yo hari arume ungikona arume 8 handu umwe wao ni akugia prostate cancer maisha-ini make tutari arume 8 we wangari ndiho nie Kamau niguo Nderito Njenga he angi Wanyambura Waweru Haruni Jeff Kuria Jeff
1 2 3 4 5 6 7 ogera muhia wa maina muhia arume acio wagweta ri we nie Derito Jega Waweru Haruni Jeff na muhia umwe wito ni akaugea yokeni ne uthuthuria tinie tiga komaka ona haria hangenia ri ni ate tutiramenya no uguo ni abatie kurorwo na turerwo it is one of the deadliest cancers murorwo tene tigaga guikara nyumba mundu rume ate nginya ukarwara thiaga ukaina manio ona niguo inyathi atwiraga yes ona ukahinyuo ukaigwika kana ngae kwe borugutu na kou na no ikira gitumaga turemwo ni guthie ni guconoka teheti guconoka ni kuria njere wegeragwo ndui muyurologist uyu ri ungithie mwena wa atumia ri ni ta riwe gynecology niwe gaina riu uciarora gynecology ro maundu ma atumia na kio yo marume urologist na riu urology ri igeraga nginya na ugo kwa neighbor ni kwega reke arore ungithi kwa urologist mutumia akore ndo waconokera mundu rume riu ri no tweherie thina ucio ri tondu mundu murau ni murwaru nike nike ndagitari atariona by the way nike ndagitari atariona na magithoma ndagitari manjiraga kuria university arehagirwa mwiri akaumania wothe gacigo gwa gacigo nikio ahote guguthondeka riria wabatara guthondekwo tukihanaine ithuothe wangari niguo twambirwo ndu mwe ni ngai miri no hathi kindu nakio kigeni acha ndagitari atariona nie ni nguthie mandore no igwa twatarwa andu anana twerwo umwe ni akugia na wamenywo tene ni Professor Peter Ngoge wa Nairobi University yarauringa wathiri barorwo ri ukaunjire no soka na yo sokio thi nigetha na ni thie riu tuke tumenete andu matio ni twamera uguo tumete thutha tumera tiriri andu thie itenei tondu no kurorwo tigutwika ati wina guo kurorwo wone kanari ni wathondekwo kana etwike mandatory thini wa bururi uyu arume guthia kurorwo ni mareha ni marito wagirwo arume ako mundu wothe wandikitwo ira koneta guku gwitu uko kana certificate ya ate ni uthiete kurorwo tondu coka utika ngarama gwi kambuni niguo ni yes riria warwara ngarama kuri family yanyu kuri itura ya kwirwo atiriri korone ni ndorio na twina democracy Kenya mundu rume wothe agathie thibitari kurorwo prostate cancer tondu ni waigua hari arume anana umwe no akamigia na wamigia ni guthio na ina goro guthondeka ni etiko raigua magikaira ni HIV yo erere ina goro guthondeka na irwo ungigwa tondu ndagitari nyathi nake agitwa kuhe uhoro uyu augaga nake gutire kindu kigeni thiini wa thino agiuka haha ni aragio kaigua to kwenda kwamba kuma na ndagitari una arauhonia tondu riri athondekete arume 112 na 98% ri ni mahitukite na itaiti ti njega ni itaiti ni njega kiu riu ni andu kuhona no mawina goro winu wagia goro guthondeka murimu ni 810 ndakwira wina goro buroti igire kamuru cinandu mutirorwo tene kaba kurorwo tene 810 ikaumako ithe ti uthondeke ngurubu 100 cia kuhothithia na hindi o wari na kanya ga kurorwo nikai tugie na mutugo wa guthie kurorwo ni tuguteithika tuthie Murang'a page 22 Murang'a yukite wega wa Kang'ata Dr. Irongo Kang'ata marahirwo kiheo kuria Eldoret Governor Irongo Kang'ata ni mukumuna bicaine page 22 County News Governor Irongo Kang'ata ni mukumuna bicaine akiamukira kiheo kiretwo kifaru narahirwo ni andu megatu ti andu wa uguo aramukira kiheo gike kuma kuri CEO wa Amref githinji wa Gitahi ni mwe githinji ndi mwe good Gitahi county ya Murang'a ni ratamburirwo Kenya ngima
gukorwo iri county iria iraheana utungata wa naihenya na mwagiriru kuri andu na muno kuhitukira kang'ata kia mwanya Murang'a ni kuri kang'ata kia irateithia andu 20,000 kana mĩciĩ 20,000 makarĩhĩrwo thibitarĩ nĩ gavana na arongoreirie andu mĩciĩ 30,000 ica ikuhĩ. Ucio nĩ utungata number 1. Utungata number 2 watuma gavana Kang'ata na kaunti ya Murang'a maheo kiheo ni mubango arokire naguo retwo Uji program shuru kuhe ciana ucuru na ti ucuru wa uguo ni ucuru mwega wina irio iria irabatarania thiini wacio. Ciana 42,000 cia Murang'a o rucine ni nyuaga ucuru. Ya ngona maundu ni andu monaga ta matangihoteka no mahotekaga kurarigana mutongoria. Ni mutongoria udita mahinaga na andu aria araruta nao wira. Kang'ata arakihota Irongo gavana wa Murang'a. Gavana wa Murang'a ni ahotete kuheana thairira cia mango ni maembe na arimi a iria. Gavana Irongo Kang'ata ni ahotete gukana kindu kiretwo smart city thiini wa matura mugwanja maria matauni mugwanja ma Murang'a ni kurakwo smart city yani gutheria tauni cigathakara igoka igakinya gikiro kiega. Tutirikanĩtie na gavana arutĩte wĩra mwega muno. Yukeni ni okĩte na mũbango mwega muno wa maternal health. Maternal health iyo ni ugima wa mwiri wa mutumia na ciana. Riu acokeka atiriri Kang'ata arehe kindu kiretwo automation ya ungania wa magoti. Tene Murang'a mbira riagwo heheto tondu mundu arathiaga cioya uguo iroka. Riu gutire mbia irora cia county ni kuongereka cirongerereka. Wangari tathoma hau urona hairetwo pregnant women also receive koramu ya mwisho biũ paragraph ya keri. Koramu ya mwisho pregnant women also receives a stipend at 7 months and at delivery to encourage them to deliver in hospitals and access antenatal care. Ati atumia aria mohete nda a kaunti ya Murang'a tiguothe magikinyia mieri 7 ni maheagwo kanyamu na no maheagwo kanyamu magiteithika makiohoka ari itemi ria kumaguciriria mathie makaherwo ciana mathibitari na macoke marumaniririe na guthiaga kliniki thutha ucio. Gavana Kang'ata acoka oya arimi 20,000 airia amera mwendi iria rianyu ri uria mwagurirwo ri county ni ri muongagira ciringi 3 na thumuni o rita. Wanyita wagurirwo ciringi 43 ri ukagira ciringi 3 na thumuni o rita ya iria gwe county. Guku iria ni rikuingiha kioneki guku iria ni rikuingiha vision na to uguo tu amu county ino nao ni kuragia maembe kwa wingi. Iembe na rio ri ni ria heo thairira ya ciringi 7 o kilo. Haya igoro wa ciringi 16 iria murariho ni processor. Murang'a ni magiambia kana matiagia mena bia muhuko macoka ugima wa mwiri ni warorwo ciana ni irathoma mutumia agia mwana nikio gavana arahirwo kiheo no he undu araugire heo kiheo araugire atiriri I would like to thank the people of Murang'a, the staff and all the partners we work with for your support in making Murang'a prosperous. Taura ni gwenda gucokeria muingi wa Murang'a ngatho undu umwe na arutia wira na aria tunyitanagira nao magituteithiriria gutigirira ati Murang'a ni akura. Council of Governors ni araheanire kiheo kiu na aracokeria Murang'a ngatho tondu Murang'a ndeto ni iheanagwo muingi ni uheagwo uhoro tita kuria kungi maundu mekagwo tari nduma-ini. Murang'a andu ni meragwo uria thirikari ireka. Tukwenda twite Kang'ata ai ndagitari okay twarangie na kihoro wacio nikici neguo tondu undu uyu ni undu mwega
ngumwetha ndimurie ni ria ngioneka okay orio ciuria no ndimerona ni congratulations kaunti ya Murang'a ni uhotani munene ucio gutamburwo Kenya ngima ni undu wa utongoria mwega ri ti undu muhuthu ni mamukire ngatho icio good ndonathie kura page 11 icio ni ireko page 11 ri ni mwanake wi haha ugwitwo Daniel Munyuoki arenda atia ni undu wa mathaa Munyuoki wa bua ri akaunti yake ni iri gakurugamio mbeca ina mbeca nyingi ta milioni 21 no riu aroiga atiriri undu arek kwiro tari ungumania ni kamitire huranaga na ungumania EACC ri akoiga mbeca cia gucangwo cio hiki 21 million neho gwendago nyite tigo shagirwo ni andu oro uguo ahotheirwo milioni 21 cia guthio hiki aracia nekio hiki ena andu abata na Munyuoki wa Wabuari ni accountant kuria gwa Kera Kenya Rural Roads Authority na arataria maramuhe mbeca ici ri ti ati ni andu anini ugacemanagia na andu atatu ahirwo mbeca icio ni andu 950 nio mamuhire milioni 21 maigirite WhatsApp group imwe tutigere athondekire group imwe akihotherwo milioni 21 cio hiki Munyuoki ri acokerio bia ciake nicio hiki na kuracia akigure mutumia bia cia thirika turacokereria na The Standard Governor. Na waitress. Lea peke yake. Tafarira ya Ithagariene irathanduka thandi. Eyo mitugo wenayo. Ti miega. Aire tumekwenda kufundithio mitugo ta leo. Sorry. Nao mashabiki matitigitwo na thutha. Nitukenagio ni ithaga ona turagia kuritukari. No mwende makiria. Why is difficult try for us? Why sweet? Tondu na githungu kiria aragia ri ona mwana wa wanu ndangihota gukiaria no mumenye na mwitigire ndegwa mapasa ucio nginya thura yake nyitanira na mafans magitereta megi rugano ruru makinyuaga gacai kahiu gacamu thiini wa cai theru manenda ki mababas nio mena mbia hihi gukarikiriria atia koguo uramenyire Nick hakuhi kumenya mubango waku nie mauwe we okay kana udumire 1.2 million ciako aracokia mbeca na tinyoneki ndegwa mabesa ni ekumuraga ni muru ucio agacaio ni wagirire biyo riwe shabiki murumwa Ithagariene we mufacirire Ithagariene rikaga muno tori ukagutara andu ndukanorage mundu uri ungi oya mundu waku mwithambirie ucoke umuhoere Ngai agie indo cia nyona na gaka ukamenya ndoka kunywa cai hau hanyu nitucemanie ng'enda-ini cia view sasa tuterete megi rugano ruru rucamu rwa Ithagariene ati guku ri tabarira yake Ta imagine atire wena mbeca nini ta ciringi 200 ciringi 200 no futera ndirodi wira o mundu riu no egire na mucii wake na boma yangu wenyitire nyumba yaku umuthi ambiriria kuigithia muigana o wothe wa mbeca niguo hingie 10% deposit ya mbeca iria irabatarania kwinyitira nyumba wiyandikithie na kuhura *832# kana ucerere www.bomayangu.go.ke ucoke wikire ciringi 200 ta mbeca cia kwiyandikithia na deposit yaku ya mbere ndukahetukwo oya ikinya umuthi wigire na nyumba yaku hura *832#. Boma Yangu is a government affordable housing project. Mobile wallets ni itaithĩtie kuhuthia mirihire ya bills ta mortgages, roni, marihi ma nyumba kana rent na internet. So wakati sina float mimi ndio pale nachukua boost ya biashara na imenisaidia sana kupiga biashara Jack Mazi. Download the M-Pesa business app or dial *234# leo ufanye bills na ikuwe non-stop. Ni dauga Prachi darathi na darathi unene cha handbill
ni njui ni umwendete no ndaguthaitha tiga nginya riria ngoro yakwa ikuhota kuiguithika ati we ni muici reke ngwire ndikugia na kihuruko ngutigira ati we nyona kihoto giake ndio njoe muiritu ucio ti muici ndangeia arafu no kwiguithia mamu wanyu The Great Oasis Gardens kuria Nanyuki na ng'ondo ino iri ndagika 12 tu kuma Sidamo. Ugienda half an acre, ugienda 5 acres, twite otha ici 0790 300 Good, thank you muno. Tumuramure gatheti ya The Standard na mundu gwitwo Jogona Flozi ukora na uhiki murathime niguo wendekithirio ni mundu gwitwo George Bogwa ari kore ya Washington America arajira ona kene arathie rutha ngithie rutha wangari reke tukire tumugicemania nake wona okari ndikane guka okari nigakwira nigetha tugia na giikaro kiu ni mundu mwega muno ucio waigua ngikwa mundu mwega ri ni mundu mwega ninge ica ikuine nyonete andu aria othiaga nao ri maria muri thiriti ri ni andu avata niguo ti andu mungeikara ati ro uguo mutare ndu mureka wa mbere ni ndaregire gucera na andu negative ya ni twahanana ndiko ndiota negative energy ni ndiotaga ukorwe mundu positive nigetha unguhiririe ona he muthuri murata wakwa imani akihurukire arohuruka ohoro anjiria atiriri ndukanetikire guthii mucemanio utari na kindu kiroimaho ati moikara ro uguo muico wa mwaria ri value ni wauma na kiho ya riu ni ngicoka ngimena andu amehemehe ngicoka ngimena andu aria mataigagirira niguo ya e mundu wa mathangania ndangikura igirira ihie ohige niguo ni kana tiguo niguo aye riu ni njaguranagia no cio ranguhiriria na tibia ciake ndoraga acha na ngoro ya mundu na kindu kiria kigikiuma guku mutwe itondu riu ningi no andu no makona mutwe hane tari kiria na kandu kange nderirwo ni man kush mundu ragukunguira ti gugucokagia nathi one ndari kaundu kega kona ati ni ngari wagura ni uri onaga maguta na ndwakite ungirambire gwaka ukagura ngari umitonyagia handu ukomborete ugura ngari umipakagi ndungiakigura kanini na ndoi mathina maku ni mariku koguo tucerage na andu maratuteithia maratukuria na gikuyu tukuranie Raila Odinga ri ndakurire ici ni ikwario former prime minister barothi wa America uko Kenya ri Meg Whiteman erika kuga ni twathuranire wega no horo cio githira na githurano kiari kiagiriru kiari na oma na waragania na igoti na nere gituo guo githurano kiria twathuranire wa ngari gitiari no cuke kiari githurano clean kuringana na Meg arikia kwaria guo ri ira urari muthenya wa Raila kwaria na ni ukionio yugucokia maundu ta maya aramwirire tutigithie we aria cia America Kenya ti koloni ya America ne nyakeru Rio tutie koloni ya America no getutindika no tuge thirikari yaku igwite igucokia kwanyu ume guko uthie kwanyu ndeto cia bururi wa Kenya tigana na cio ni cia thiini ureke andu meruge ku thiini ni mekwiya tiga gutonya bedroom citu gutwira niguo arerirwo tithio turamuri no andu mona atarithio turauga ni gatheti leave Kenyans alone Kenya is not a colony of the United States ate utuheage ndeto we no we urona keep your mouth shut we ararutire ciuria ciugo ndurui tumia no riu ri ona kiraira ri ni aramenya no arera ugu ona le avia kuguro na avia ichera yagiro de guthiku tondu ya baruthi wa America na ndu baruthi akota president eti urugamirire no ugamirire bururi wake ona ngitengerio ri tahita miaka 90 ri ne nguririkana Paulo Kibugi Muite ni wamuna muteti hindi matengerete thikari ya Danieli mena Gibson Kamau akuria ni kwa matonyire na watonya kuuri wi bururi ungi wi bururi ndukinyitwo oingira bururi bururi wa Kenya ndukitonya ku ni tondu Raila ni emwira atumia ri
na nyona America nĩ matuteithagia rĩ amwĩra ũguo nĩkĩ no ũyũ arauga gĩthurano kĩarĩ kĩega ona ararongoreria rĩrĩ araigĩrĩra mĩario yake rĩrĩ kũringana na gĩthurano gĩekirwo na kwanĩrĩrwo gwakĩo na thutha wa gũthiĩ igoti-inĩ rĩa Thuburimũ one tũthiĩ page k nĩ ĩrĩkũ ĩngĩkwenda tũthiĩ ona no tũrũgame page 5 tũthiĩ page 5 tigana nayo tondũ nĩ mũndũ ũragathĩrĩria mũtu wake ndagĩtũrĩhĩte onake ndatũrĩhĩte arabu ithuĩ twanjia witũ rĩ page 8 ica ikuhĩ tũkũigĩrĩra gĩthĩi governor ti governor rĩu nĩ senator Jackson Madago nĩ wa kaunti ya Uasin Gishu bũrũri nĩ ũcenjetie ndakwĩra anyihĩte ira ararĩ igoti-inĩ arũgamĩte mbaũ-inĩ ĩno niĩ ndiretĩkagia atĩ senator wa Uasin Gishu igoti-inĩ county governor wa mĩaka 10 na kũratuĩkire atĩrĩrĩ mũtongoria wa thitango ici rĩ araugire indo cia Madago nĩ gũtahwo ciendio nigetha ciringi bilioni 1 na milioni 100 cioneke icokerio aciari arĩa marutĩte mbia ciao nigetha ciana itwarwo rũraya igathome Wangari at a glance tarora hau haretwo at a glance roiga atĩrĩrĩ mbeca iria tũraria ũhoro wacio rĩ nĩ ciringi bilioni 1 na milioni 100 1.1 billion mwena wa thitango ũroiga wĩna aira aigana wĩna aira ũkũrũgamia magũkindĩra atĩ mbeca ici kũna nĩnjie aciari magakungio wara aira igana rĩa 80 ciana 200 maigĩrĩ rĩ nĩcio aciari ao maruta mbeca o mũndũ o mwana akĩrĩha ciringi 39,000 cia gwetha visa ya gũthiĩ Finland na Canada Wangari andũ atatũ Madago mũndũ ũretwo Rono na mũndũ ũretwo Rerei mbeca icio ciaitagĩrĩrwo handũ haretwo Uasin Gishu Overseas Education Trust KCB Bank andũ acio marĩa atatũ mena thitango 10 o mũndũ cia gũthugunda njama ya kũiya na kũhũthĩra wabici ũru nginya gũthugunda nĩ ũru conspiracy to steal kwanja rĩ thugunda rĩu ndoiguaga conspiracy to commit felony rĩ thugunda rĩa gwĩka naĩ nĩ ihĩtia ũikaira hau nĩ ihĩtia ũrũgamĩtio mbere ya jaji nĩ mahĩtia manene mũno mahĩtia manene tondũ nĩmo marakinyĩra rĩrĩ thugunda nĩmo marakinyĩria gĩko kĩo kĩene rĩu andũ acio magũthitangĩrwo mehia macio nginya bũnjarĩ tondũ nĩ mabũnjaga nginya masignature makaruta mbia cia aciari na ndĩraiguire atĩ aciari aya rĩ na nĩ ũhoro wĩruo rĩ mendagia mbũri ng'ombe mbembe mũgũnda nĩgetha acokanĩrĩrie tũbeca ona he wendirie kĩragita gĩa kũrĩma acokerere icembe nĩgetha mwana athiĩ Finland na Canada agathome na ũmenye ũndũire witũ thutha wa kwenda gĩthomo rĩ nĩ tuoyaga mwana ũmwe tũkamũtũgĩria tũkamũhe indo ciothe athiĩ athome nĩgetha nake akinyanĩra rĩ okĩoereire aya angĩ nĩkĩo kĩragita kĩrendio gĩa kũrĩma rĩu mahenirio makĩhenia aciari a baba maitũ akũrũ mamareheire ruo na nĩ ruo rũnene Kamau tondũ kũrĩ makuĩte thutha wa kuona ũrĩa ciana iranyarirĩka arĩhĩte mbeca na rĩu aya nĩ kũrĩ arĩa matathiĩte na kũrĩ mathiĩte monete ruo mekũrĩa na thĩna ũrĩa menaguo nĩ mũingĩ imagine mũciari agĩcokereria milioni 1 million a farmer bũrũri ũyũ tũrĩ mũrĩmi agĩcokereria ciringi milioni 1 atware mwana rũraya nĩ kwĩrutĩra kũnene na kwĩnyerekia harĩ mĩkĩre ya maũndũ angĩkorwo we ũngĩgacokereria milioni na wĩ mwandĩke rũtige kwanĩrĩra nĩ karĩ marĩ angĩkorwo kĩbicio angĩgacokereria milioni na nĩ mũtaarani wa mbia professor mwaka ĩrĩ nĩ gũthira rĩ na mũciari nĩma andũ aya nĩ marũgame mbaũ-inĩ na mũciari na kwanja aciari mambe maneo mbia ciao rĩu ona matirenda ciana ithiĩ marenda mbia na ciana icio iteithio ithomere gũkũ na icione mawĩra ona president raiguire uga atĩrĩrĩ
kũngĩkinya kwĩna thĩna mũnene mbeca igĩcokio rĩ nĩ ekwamba gũtigĩra ciana ici rĩ nĩ ciathoma maũndũ marĩa irenda gũthoma. Ciana ici nĩ rũciũ rwitũ, nĩ rũciũ rwa bũrũri ũyũ. Ĩ nĩ wamenya ona maũndũ mangĩ Kamau, maũndũ mangĩ gĩthomo kĩngĩ kĩrathiaga gũthomwo kũndũ ta Finland rĩ nĩ ũhoro wa gũcinĩrĩra. Welding ũngĩgĩthoma gũkũ welding nĩ ũgũthoma haha kĩrĩa ũguo mũndũ gũtwarwo kũrĩa agathome rĩ welding rĩ ndũkuona no wara nĩ tũrĩkie na page 10 wa ngari nĩ ũndũ wa mathaa tũrerwo rĩu nĩ kũgĩte na rũciaro rwerũ rwa tongoria andũ meho mokĩte na nditi mũno na marĩ na mayũ mũno andũ mena meciria. Umwe wao nĩ Kĩmani wa Icũng'wa, mũmbunge wa Gĩkũyũ, nĩ mũramuona mũno akĩaria na nĩ mũteteri na mũrũgami woma wa thirikari ĩno ĩkuo na mũruna wa President William Ruto. Ũngĩhutia President Kĩmani wa Icũng'wa nĩ mũkuona nake na ti hĩndĩ ambĩrĩria. Ũngĩthombotha thirikari wa Icũng'wa nĩ mũgũcemania. Rĩu kũratuĩka nĩ ũmwe wa young enterprising leaders. Ũcio ũngĩ nake wĩkĩrĩire ũhoro wa ũtongoria piore nĩ Ledama Olekina, nĩ seneta wa itũũra rĩgwĩtwo Naroko. Okĩte ta Colossus kĩnyamũ kĩnene we nona ũrĩa William Orentima matetagĩra o kabi ũguo nĩguo Ledama Olekina na ndamuonete haraya agĩũka ũguo no monete ũguo na gathimbo gake nduonaga na nĩ athiaga na nguo yake Maathai kũrĩa mbunge na timo nĩ mũndũ wonete haraya. Mũndũ ũcio ũngĩ nake kũratuĩka ũkĩte na nditirĩ Ngereka ngwĩrĩra twĩraga tũkũrie nyamũ ĩno ya Wanjakoya yahũragwo mbica mũgũnda akoiga ĩna mbia. Aya mũndũ ũngĩ ũkĩte na nditi nene nĩ mũndũ ũretwo Senator Aaron Cheruiyot. Aaron Cheruiyot nĩ wa Kericho County. Rĩu kũratuĩka andũ acio marĩ atatũ they are sharp and they are intelligent. Nĩ andũ marĩ na ũũgĩ. Oguo Gĩkũyũ mwena Kĩmani wa Icũng'wa nĩguo nĩ hakinya nĩ kĩrĩa. Then hena ũngĩ ũretwo Edwin Sifuna. Edwin Sifuna nĩ senator wa kaunti ya Nyairobi. Is eloquent, sharp and regular contributor to Senate debates. Gũtirĩ ũngĩ wandĩkwo. No nĩ gwathio rĩrĩ nĩ harĩ ũmwe wa mũico uretwo Babu Owino. Niko ngorete gũtĩra nĩ mũmbunge wa Embakasi East. Nĩ ngorete nĩ gwathio kũrĩa Nyanza gũkĩrorwo nuna ke wa comoka hau niho Babu Owino aracomokera. Koguo rĩ twĩna Babu Owino wa Nyanza, Ledama Olekina wa Kabine na nĩ ũngĩkĩra rĩrĩ Otiende Amolo gwitũ twĩna Kĩmani wa Icũng'wa na kũrĩa Rift Valley kwĩna Aaron Cheruiyot. Acio nĩ atongoria arĩa magĩrĩirwo rĩrĩ kũiga hakuhĩ mĩaka ĩroka. Gũtirĩ ũngĩ wandĩkwo. Angĩkorwo he mũndũ ũngĩ no eyandĩkithie we mwene ti kuonetwo no ndonetwo. Arĩa monetwo atĩ mena ũtongoria wa rũciũ nĩ Babu Owino, Ledama Olekina, Otiende Amolo, Kĩmani wa Icũng'wa na Aaron Cheruiyot. Angĩkorwo he mũndũ twatigĩrĩra nĩ akeyandĩkithie. Mũndũ wa Ituĩka nĩ ũkũmũmenya ũrĩkũ? Kĩhara ũndũ ũkũmuona rĩ nĩ ohĩgĩrĩire ndeto ici twakĩrĩte nake thĩ handũ amũrĩkage akũiga anake aya rĩ tondũ nake nĩ wa gatene tene anake aya rĩ nĩ marahiũka. Na nĩ anake sharp, intelligent, eloquent na nĩ mahandiraina marũgama na ũndũ rĩ marũgamaga ki na anake acio nĩo Babu Owino, Ledama Olekina, Otiende Amolo na Kĩmani wa Icũng'wa, Aaron Cheruiyot na Edwin Sifuna. Gũtirĩ ũngĩ wandĩkwo. Acha na nĩ twarĩkia ngathĩti ona ithuĩ rĩ nĩtwarĩkia. Ndũkĩnjĩtĩkĩrie rĩu tũcire cia devolution ya mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Ithũmbia gũkũ nawe guohore ũthiĩ kũrĩa redio-inĩ ũkamatungatĩre na twarĩkio mũthenya ngũgĩthiĩ rũthara wa wiki igĩrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji oke atindĩke thikũ icio 10 tũtitaragĩrwo weekend
ni cia kuruta wira kaga mutaratara ni mwega ucio na ni wangenia kiumia kiu no waroka gatene ma we muna Joshua ri mwangi ni mwanyitira ciumia icio igire magatheti-ini matie muri o mundu aika aca ona matithomekaga wega koguo ni wana njira uguo ngatho cia mwanya kuma kuri ni ona kuri redio-ini ri ndugetikire ithomagwo ni mundu umwe ngatheti-ini cia andu eri kana atatu ni undu mwega tondu nakuo ri ihutagio ni nyoka bina mundu gwitwo Jeff na muhia wa maina ona ni ire cama andu magicokaniria akanyotoka akaigua wega tondu ndi kaundu nguriganirwo undirikanie wi kaundu nguriganirwo ndirikane niguo ni yes ukonda riu gutiga watwira atia wina ndeka igire o address the nation goda ukwira ati kama uni uga ni tukuigirira waraneti ndagitari naraigirira uga ni tukuigirira na mundu gwitwo magwitha wanjeri uga wiro cio ni mwaruta mwega muno wa kuria Vatikana thegitha wanjeri na mundu gwitwo Michael Jogu wa Kibirigwiri akoragwo ro hau aritie ndeto akauga ni akorohe shabiki woma wa Inooro TV na Inooro Radio ni mundu gwitwo Michael Jogu wa Kibirigwi na handu hothe tuthiaga ndukamwaga ndukamwaga woka ukihindi ya ndereti ndakaga kuria kiuria no ragia ciuria inogima akangenia riu to ni nguthira uthari ni ngugwetha ni undu wa kuigirira one ridi akwira kaundu ni twatonga ithui no goka na mbia riu tiri ndacaragia mbeca ndui kaba koragia ma koragwo warathimwo ri uge ni warathimwo tiri twacaragia riu ni twageire mbia twageire mbeca na ndungikiuga wina mbeca ati wina ciringi 10 wenda guciona na maitho ri tajigwa ria ndakwira no ithe tutikwendia tawe gacagi gakaiwa tutikwendia dawa na tutikwendia riera ithui ni biashara kuigirira ndacokia ngatho na tukarihira ndacokia ngatho onani ni tondu no andwarithia wega na no kuhe kamweke gaka onani njaririe andu njemanagia na andu ona makaya kuriganirwa ati ngoragwo muno radio-ini makanjira mugokari magatheti-ini ngamera ku ni gwitwo njitagwo no radio-ini ti gwitwo ni gwathũthie kuo guku tangitwo ni Kamau kana Njoroge ndakwira ndingioneka guku ndingioneka guku urenda kwira mwiroreri nithio tugaga hau ndui kaba kwari uhoro wa ma ni nyimuga riria uranjaga ukamenya ni maregete kunjita ukoni ukenagio ni maregete kunjita na majita ndokaga tene riari ndagitari kibisho gate ni eketio fridge Deteto. Gatwaria cia devolution. Thank you my brother. Thank you so much. Nigado. Shamba ni title na nikio idwe Golden Dreams Land and Properties Limited